Goko ni kwa Kikuyu podcast. Mambo imechamka. Muthenya wa Sunday, Bishop Ben nia rehete andu amwe na wa regime eno thĩinĩ wa kanitha wake. Nituonire Kogi na tukiona Sabina Chege. In fact, ele Kogi ni akamsupport thĩinĩ wa giti gĩa senator kũrĩ Kiambu. Regardless wa kĩama kĩrĩa agakona kĩo, angĩkorwo ni UDA no akamuhũra campaign, ati no koni kĩama kĩa ng'ombe no akamuhũra campaign. Oho hena kaundu augire ati no ende gucemania na mutongoria wa bũrũri. Hena kaundu augire na akĩũria Kogi, akĩra Kogi akinyira harĩa rĩ ĩkũ kwa regime ĩno na UDA, na kĩũria gĩkĩ, andu a one term we mena kĩ, we wa two term we ithe ndũĩ sawa? Now undu ũcio nĩ warehire ũrugarĩ mũingĩ mũno, na andu magĩũka makiambia kũruta mahĩtia mundu ũgwĩtwo Bishop Ben. I even reacted on that video, na ũngĩrora thĩinĩ wa video iria ciakwa cia ũkĩenda nĩ ũkuona. As we speak, kwĩna post ĩno ndĩrona ĩgĩtrend gũkũ online, na kũratuĩka atĩrĩrĩ, rĩu Muthee Kienegi nĩ welcome-ĩte mundu ũgwĩtwo Rigathi wa Gachagua na Kalonzo Musyoka thĩinĩ wa kanitha wa JCM muthenya wa Sunday. Post ĩno ĩratrend gũkũ online yugĩte ũũ, na ũngĩrora ĩpostĩtwo nĩ Guka wa Nairobi, Muthee Kienegi 14 minutes ago. Kumaigua ndosho that time ada ma screenshot yuma 14 minutes ago. Kana post ĩno yugĩte ũũ, na the same post nĩ postĩtwo thĩinĩ wa Benson Kamau thĩinĩ wa Facebook. Koguo ici ngwĩciria account cia Muthee Kienegi, if I'm not wrong. A blogger's narrative is being driven against GM Church after Bishop's day in attendance of government-affiliated personal friends to me. Bishop Ben shouted one term or two term. A spiritual leader receives both teams without leaning on any political divide. We console the government and the opposition. Yesterday, the government side gracefully came to my event. This coming Sunday, I welcome the opposition team to JCM Church, Kalonzo Musyoka, His Excellency Gachagua. Please worship with us and play a role in the compassionate gospel. 233 students need to be in school from January. 16 students in college and universities need sponsorship. Not one term or two term. We want responsibility. Oguo kana no message eho na watuka leo on Sunday. Muthee Kienegi nĩ welcome mundu wetwo Rigathi wa Gachagua na mundu ũgwĩtwo Kalonzo Musyoka ati na welcome-ĩte thĩinĩ wa kanitha wake. Nĩngwenda tũrore ũrĩa Gĩthaiga wa Cai augĩte, by the way, tondũ Gĩthaiga wa Cai nake hena kaundu augĩte na nĩngwenda tũkarore. Gĩthaiga wa Cai augĩte ũũ, tondũ kaundu kau nĩ ka Backfire kũrehe andu mwena wa thirikari, nĩ kaundu ka Backfire-ĩte, na trust ĩrĩa andu mararĩ nayo na Muthee Kienegi, trust ĩyo ĩkoneka rĩu nĩ ambĩtie gũthiĩ thĩ, tondũ huruhu kwĩna kũrĩa rũrorete. And that's the biggest mistake mundu ũgwĩtwo Bishop Ben areka. Thĩinĩ wa video yake ndamwĩrire atĩa, nĩagĩrĩirwo kũrora mundu ta Karango arĩ na igweta, no rĩu igweta rĩu rĩko. Ona warehe andu a thirikari thĩinĩ wa kanitha yaku, hena mĩario ũtabatiĩ kwaria. Just welcome them. Not hena mĩario ũtagĩrĩirwo kwaria. Hena mĩario ũngĩaria andu mone wĩ mwena ũcio, no hena mĩario ũtagĩrĩirwo nĩ kwaria. Just welcome them, na mekanitha be neutral. Gĩthaiga wa Cai Reborn augĩte ũũ, Bishop, I know you wrote this as a reply to me and you deleted immediately. By the way, eno kwa yote katerere yandikirwo na gĩko deleted immediately. You must have been told ni blunder. So, are you asking MPs and government to bring you money with questionable sources to pay school fees for vulnerable? MP atatoa wapi 300k akulete kama si kuiba raia? Mukurehe
maye makorehe uthomithie ciana cia ndigwa. You know so well, sio pesa yao. You have told us that before. When they steal from CDF, wakuje wakupe. Watabarikiwa? Why is all this sounding like ado mewira? Ucio ni Muthee Kienegi, tondu by the way githaiga wa Shainake ni okire na keri muno kugera mutambo wake kana kugera social media platform ciake, na uhoro uyu wa andu aya a thirikari guthi kuria mwena wa JCM ni uhoro urehete mwaki muno. Hena kaundu ndaugire, hena kaundu ndauga thaa ici. Muthee Kienegi, besides being a preacher, hena maundu mangi tumwe namo. Ni akoretwo radio presenter, ni akoretwo public figure, ni akoretwo mundu online, ni ekene guku muno mwena online, ni akoretwo aki-advertise kambuni nyingi muno guku mwena wa online. So ni advertiser munene muno. Andu ni makoretwo makimfuata, na ndio mamfuata thini wa online yao na ithui agikuyu. Before making any decision, please sit down, think. Niyo mafuataga. Okay, hiyo number 1. Niyo mafuataga. Number 2, heagwo adverts ni kambuni ni undu wao. Ti undu ati wina followers aingi. Followers acio ni aya riu aya matonekanaga. Okay? Number 3, as a bishop wekaine woko online muno niyo marutaga sadaka na gicunji gia 10 online. Ni ao. If you take a long move, iria itagukenia andu aya, you are gone and you are gone forever. Kwena njata cia andu ingi twanete ciari iguru muno thaa ici meko. I want to give example na mundu ugwitwo Karango. Aina igweta inene muno. Igweta inene muno. Uthi mundu orai big deal ta Karango. Higwa ona nidi ati emona wa thirikari. What happened? Kambuni advertising na more than 20 companies. But as we speak, ne kambuni shigana shimwena wake. Aige live gucagithia ai. Thaici agige live we. Gucagithia tone agicagithagia ai. Egucagirwo mbia cigana. Mundu mwaru angemwehe andu mamwiraga atia? Sha, kwani sha ifanyi? Because of a mistake he did. So Bishop Ben, this is a mistake you did. Ni undu wa miario hihi wariri. Muthee Kienegi augire atiri akiaria. Ati hihi mungiko muma MP star anana ai. Muke na mundu ngiri 300 oi. Icio ni mbia cigana. Akira mundu gwitwo Kogi aikare roko tondu maundu make me sawa. Amagia we wa Thutha. Yes, we ndukire sawa. Yes. Tondu ni kuo ki ararira. Akamuria atiriri, aya andu wa ntamwe mena ki? Andu aya mauga ntamu mena ki? Yet acio ni andu aria mamwiroragira online aingi, ni andu ashirika ake aingi. So it was blunder. It was big mistake. As a man of God, you need to be neutral. As a man of God, you need to tell them, ti kwega, utikarite wega. Thei mwene mutongoria atiriri. Kweko school fees ye, kwena thina. For your information, guys, Muthee Kienegi ni agweta uhoro wa gwikoria, gucangira andu online. Okay, nenda bei cia kurihira students guku kire shukuru. Okay, it's good. It's good idea. But niagerire Asabina, thii mwene mutongoria atiriri, uroi wa shukuru we ti mwega. Kuga shukuru ciambie kurihwo ii, mbia cikongea school fees ye, ni turomera mathomo ni mathukirio. Iyo niyo igiari preaching ya bishop. Akonie Sabina atiriri, andu ni maromera amwire atiriri, ena students aingi muno arihagira shukuru, no riu wi thirikari ino ii mina ya mathomo ii ni thukitie. Thiei mwirei mathondeke. Aikoriguo marenda kuongerera school fees ye, merei matige.
mere imathondeke economy igetha tuhote kunyitira ciana ici na andu akuru aya tumaheaga irio tuhote kumanyitirira. No ahoya BI because they know kwena corruption muno thiini wa bũrũri wa Kenya. Mbia nĩ cigũka. No rĩrĩ, have we solved the problem that is facing Kenya? You will get money and whatever you want. Ona thaa ici kina angĩũka kũu no atige million 50. But have we solved the main problem that we Kenyans are facing? You will get money, but we have not solved the problems. Yes, as a bishop, nĩũkũheo mbia, but ashirika aku makiri na makiri arĩa makũrũmagĩrĩra online na online nĩyo ĩkuĩte mũno. Tondũ rĩngĩ nĩũkoraga bishop online andũ 15,000 kanitha tuge nĩ andũ 1,000 no online andũ 15,000. So online no ĩna andũ aingĩ makĩria. Andũ aya me online nĩ mwene mathĩna marĩkũ maragerera? Economy ya thũka oi, bũrũri wa thũka oi, nĩ mwene mathĩna marĩkũ maragerera? Yes, you will get money, but it will not be solution to others, your followers. So from my point of view, nĩ wega Bishop Ben akerwo ma igetha arekebishe. Tutiuga ndagetia andu kanitha-inĩ wake ena haki ya gwĩka ũrĩa ekwenda. No nĩ kwĩna blunder. Sometimes you do blunder. Sometimes you do mistakes. Sometimes you do mistake and that mistake can cost you. It will cost you badly. Yeah? Wazee ni noma sana, oda. Like wait, yale gather Gachagua na magathie, JCM, mena Kalonzo. They were welcomed. Those social media, where they go, kama tigathie. Like wait and see. Woko ni kwa podcast. Mwana manyu mraiko, inyue mwana atia. Thank you. God bless you.